tumenye nitwaikirie kura na tumenye president eno hoti murathi ukire muramwira kiria giothe mukwenda barabara cia mau sijui ke araigwo ritore wiho athi ahoya mbeca China billions of money mbeca icio ndegwa application ciacio na mahoya macio ni maguthondeka bara na maundu maria mangi ingihoya Ruto maundu ma mothe andikithia andu kabuku ati mandikage ta kairia kana ka macani maundu maria kamekira na akimera igikaga gwika mutikana thure mbeca ni cioka riu tandu ena hoti wa kuhoya na ni cioka ningihoya maundu maria ni andu meko no ni nguhoya first priority iria ingienda barabara no ya kuma Rironi guthie ginya kiria ginya Mau Summit ithondekwo like yesterday na naugire gwe kuria that this road will be to about 2 months itakuwa imekuwa tendered na barabara ianze kutengenezwa. Tunakushukuru rais kwa sababu ya hiyo, na tena tungekuomba hii barabara igawanywe, not one contractor, but I'm not there for procurement, it's you. Kama itaweza katwa mara 2 ama mara 3 ipewe contractors different ili iweze kukimbia zaidi kutengenezeka, kwa sababu we are starting counting now. Ukipewa hiyo pesa ni watu ngapi watakuwa wamekufa? That will be credited for you. Itakusaidia nego utaithia muno tuone atiriri kuma hayo mbeca ici ni sauti rwate tandu mbeca nyingi ciaheanwo ku implement Kenya niguo thina riu kwi broker cauga ure ngwaria na procurement nyone kana nie ngoheo kuria ndu broker nacio ciukite cia mwena wa thirikari ni ukuheo bale no ni ndenda nduike subcontract contractor ni ukuheo. That is the biggest problem tuko naye, na kwa sababu rais umepata hiyo pesa tuweke priority kwa hii barabara, lakini kama hujaanza hata kutengeneza drivers na users ya hiyo barabara mujichunge, because ile accident inatoka ya kuua watu you can control it, no mu control accident issue no ni murekereirie. So tukuria president leka wira ucio Ruto na jere yagireire na mbeca korwa hoire ni tukwenda uguo muno makiria, na uguo niguo igenda kuga na njuge atiriri maundu ma mangiri ni twibanga igoti no mukaria icio mbeca igoti wende kana ndwende no tukaria ta ni yakuirwo. Why don't we make use of it? Na tuge atiriri miaka eno iriri tutige ibara cia ukabila na cia siasa, ni tukiriririe tuheyo kiria mukuheyo muthondeko baria muguthondekerwo muthondeko kiria muguthondekerwo ni mukaria cia kinya 2027 mugora mukwe nigetha tutie kindu gitagwo katiba na process. Ni ndona oro wa IBC ndirakeni andu aingi muno no tutikamikire siasa muno na tutikarega kumiaria no makatumiarie riu wambe umenye siasa igia ko ciene muno makiria ndi cia kugaya constituency icio ni ndona iki obatekwo. Second, o andu aria mangicagurwo matuke IBC siasa no igukorwo cio tondu mauga region uyu ni gukorwo cio no ndenda kuga atiriri Ruto apage wega arekererie mbeca cia IBC macagurwo as early as possible nigetha mahote gwika vetting, mahote kuona constituency kana no igaike, mahote gutrain andu, mahote kuya datas, mahote kurunchi na mahote kuoda indo iria marenda, tondu hau ni he mutego uria munene ona IBC yathurwo akorwo matingiheo mbeca in advance makunyagirwo mbeca tabaki, then it will not work. Meko print ma atathi when it's too late na security na ithuĩ thuothe na kä mũndũ wothe atuĩke security kuna arĩa ciaikirio nĩ ciandĩkwo na tũkue namba ciacio gũtirĩ icio ũngĩkĩka tũngĩka ũguo no tũthiũka gũcumbaitwo na siasa ingĩ tũgĩkinya kũrĩa tũkore kũrĩa nĩ ciekire atĩa nĩ ciacenjirio ithiĩ bunge ithiĩ system ĩyo ithiĩ judiciary nĩwe yo twĩna wasiwasi nayo tũkorwo ningĩ twĩna problem. Koguo IBC tumechunga tũrĩa interview ni ndaigua andũ aingĩ makĩũria ciũria kũrĩa andũ mataretĩtwo interview na macokeria marekerwo. The government should clarify mauge atiriri ni arĩa maronire nao maobservaga kũ angĩkorwo kamĩtĩ ĩrĩa tiwe na observe rĩ andũ arĩa ma-apply angĩ marongererwo rĩ maumĩte kũ ma-explain wega rĩ then there will be no fight for that na region ĩtuĩke balance na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. I think when we do that na mbeca cia CDF itikahũranwo nacio, mbeca cia CDF
ako kwi mbeca iraruta wira ground na ndego gutaurana kode mujumbe no angikorwo no guka kurorwo gwakwa wira urutetwo ni county no ria urutetwo ni mbeca cia CDF ona gukorwo kumwe ni ciitwo muno na maundu magekwo moru muno. Let's tighten audit, let's tighten the procedure. No mbeca cia CDF ithomithie ciana basari yo ciana ithome no horo wa githomo uhuthio gutuike riu andu othe no mathome na access mbeca cia guthoma ona ko tuna pressure to mathomithia ri ni tugu create factories ngai angienda na niguo gwira president agerie muno gu create factories kama sasa mambo hapa kwetu Parithram gutiri project ingi na Ikuru na Kenya ige mundu mbeca Saturday ta Parithram ige kro billions of money inside andu mathimaga Saturday magathimiro matuite na mamombithetie na makarihwo makiumia kiu kingi. So there is no any other crop mungituria kana mutwire no ikorwe kiriha igikira mbeca muhuko-ini wa Njiko ta Parithram ekuite county 18 for now na ina demand ya America ina demand kundu kuria kwangi guothe. What are we doing? We are killing our own industry factory. Parithram Ruto put money supervise na serikali iondoke mambo ya Parithram, wacha ikuwe na board na wapewe pesa na they will pay. They have the estate hapa inauzwa, watu wanakatalia ndani, they don't pay. Wafanyikazi pesa yao ya pension hakuna. Nyumba Milimani zinauzwa ovyo ovyo ya ukora na nisa Parithram. So help us with the Parithram road, Parithram in Nakuru County. Na mimi nasikia kuna watu wanaomba kura hapa. Na mimi nashangaa. Kuna sema nataka governor, nasikia Senate. Shame on you. Watu wanaongea mnao kina Bai na wengine nasikia wakirukaruka. Wanapiga simu wanapiga wa Munyoro. Kwa nini amwambii mambo ya Parithram? Kwa nini amwambii mambo ya barabara watu kukufa? Ndio nyinyi mpate vitu mwanze kuhangaisha sisi. Si amesema ni mimi itakuwa. Shame on you. Etekia iwaje kuno gathurana ti mundu gathurana. Na tuetekere policy ya matibano etuteithie. Let the people decide to elect their leaders, not by region, not by the community. Let the people decide what they want. Na musipigane na vyama. Vyama is only the way now kufanya coalition na washikane ili waweze kuwa na shares kila pahali na wafanye kazi pahali moja. That's my opinion. Siasa ile endelea bururi-ini ni murashigwa na murashimenya. Andu aitu tutigetukanie muno na kumenya kwaria miario itaramenyekana ni akuga atia na ni gwenda kumutarira data mumenye inywe haria muri today siasa-ini cia Kenya. Ruto twamuhire 47.4%. Raila kuma Kirima na gukungi twina data twamuhire 13%. Koguo kuregia zondo kire thirikari ino na yakorwo kuhana ria kuhana ri ni 60.4% cia Gikuyu iria cia thirikari ino. Twagirire kuherera kwa twagirire kurwa nundu wa sympathy vote nundu wa ukabira. Umuthi uyu ri Ruto ni athii ni akomba mbeca almost 150 billion, something like that. Mbeca icio ri eno hoti ta on the president ya sena ni cioka na njokie wega muno njuge atiriri president ri ni athiurukire Kenya, athiuka Kirima, athiuka Mombasa, athiuka kundu kuingi, arathi naku no uria muramwiraga ri kai muriganirwo muramwiraga atiri na ni ndiramutetera. I'm talking how I am as an elder. Muramwiraga barabara ya Mau sijui barabara ya guthieko sijui thoko ya guthieko maundu mau mothe nimo muramwiraga na maundu mau muramwiraga athi kundu guothe ri athi Western athi Nyanza ri ndari mbeca ciake angarute wira nacio. So at the end of the day mwaka moyo horo ucio na ni president na niwe murendeka maundu macio mothe ri na akaramwira ati mweka buku mwandiketa kana kailia kana ka macani maundu maria mothe nderanira ri igikaga kuhingia maundu maya ri ndoka kuhoya kura mutikanahe kura kamutarona ni areikiria handu areo hanere commit na arathi kuria murendaga arathi gwetha mbeca ta mukimwira ugu murendaga rute mbeca kwa athi akomba mbeca icio akombire no hoti ucio wa kuonania mathina maria meko no renda gwikari cioka mbeca icio no mukariha mukorwo mwe opposition mukorwo mwe thirikari-ini mukorwo mweha igondo mukariha andu a biacara ni inywe
tume yugi ha tuwike tando na twarega no tugekate tutithondekerwo bara tutithondekerwo macukuru tutithondekerwo ndemwe twa guthondekerwo twitie for now twititi na tugaikeria thirikari ino kura twina right riu ndirigua andu angĩ noko makiuga rĩrĩa Ruto arĩ central nĩ aheanire mbeca mũno rĩu ona ithuĩ tũkwenda tũheo ta central. You see, no mũraigua kũrĩ andũ mena ũiru na inyuĩ ona gwakorwo ya kũhana kũrĩ andũ marĩ na ũiru na kĩ na inyuĩ. So nĩ ngwenda andũ mamenye wega atĩ twĩcirie wega na twĩbange wega. No wage kwenda Ruto no nĩ president ũhe wabicio gĩtĩo. No wage kwenda Ruto na wende bũrũri wanyu. No wende kwenda Ruto president na wende thayũ wa bũrũri. Na tandũ hena kanya ga 2027 nĩrĩ aya marauga maraingĩririo ODM thirikari-inĩ marauga atĩ gũtingĩkinya 2027 nĩrĩ marenda twĩke atĩa tũgarũre ũrĩa thirikari iragarũraga thirikari kũitĩke thakame indo cia mũgĩkũyũ inyarirĩke kũndũ guothe. Ndĩrenda kũmũririkania atĩrĩrĩ 2027 mwarĩho kaĩ mũrĩkanĩirwo tangĩrĩ 2027 njuke ndĩmũririkanie gĩkũyũ atĩrĩrĩ utonga wa gĩkũyũ ndũrĩ central. Utonga ũrĩa mũnene wa gĩkũyũ wĩ Kenya. Ũthiĩ Mombasa, ũthiĩ Kilifi, ũthiĩ kũguothe mwakĩte biashara mũkagũra mĩgũnda mũgaka manyũmba mũgathiĩ Eldoret mũkagũra tagũkĩrwa peke yake Bad Forest mĩgũnda ya irio peke yake ndĩuga Eldoret yothe rĩ is about 39 farm cia mĩgũnda ĩkũgũra mwagũrire. It's not a settlement scheme. Nĩ kũgũra mwagũrire. Gĩtarĩ mwĩkuo Eldoret town mwĩkuo Gĩthumo mwĩkuo mwĩna manyũmba ma biashara mũrenda tũtegwo mũtego nĩgetha mĩkora nĩ ũndũ wa ũiru na kĩ ĩtonye tharie indo citũ rĩa yatharirie ĩtharie manyũmba maitũ ĩthũkie ng'ombe citũ ĩthũkie mĩgũnda itũ. O inyuĩ mũgĩciria ũhoro wa central mũgĩciria ũhoro wa sympathy vote peke yake atĩ no mwanyu nĩ yagutirio. Rĩu rĩ niĩ ingĩenda tũ divert twĩcirie tutirĩ na problem na